Good morning, Mr. Kamau. Good morning, Mr. Njoroge, son of Githinji. How are you? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, reke gĩthũngũ ndĩgĩkinyie hau. Ona niĩ ndirĩ na kaũru. Tondũ wa gũthomera group of schools. God is good. God is good all the time. And all the time. God is good. Nĩguo, thengio. Now that is his nature, by the way. Eh, nĩguo. That, by the way, it is God's nature to be good Nĩguo, all nĩguo. the time. Ũkuga ndũrĩ na kaũru? Ĩ, ndirĩ na kaũru. Yes. Nĩ twaroka. Nĩ wega Na ũguo. tukera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na kwĩna mbura, nĩ kurĩte. Nĩguo, Ĩ, ĩ, nĩ ĩ, kurĩte. Nĩ kauru, nĩ kauru. Eh, we can thank God for the rain. Nĩguo. Na no ũririkane atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ kwairaga mũno Kenyatta Day. Na Kenyatta Day rĩu nĩ yacenjirie gĩtwo Mashujaa, na nĩ mũthenya wa rũciũ, na ĩgakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Kama kawaida, tũtigakĩrehera mwĩroreri witũ wa Inooro TV igongona rĩu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩ, ũmemerekio wa moja kwa moja. Yes. Na tumere rĩrĩ nĩ igongona rĩa bũrũri. Ti rĩa county. Aca, ti mũcemanio wa county. Aca. Nĩ national event. Na national event nĩ kuga atongoria othe a kĩũteti nĩ magacemania kũu. Na ũngĩrora ngathĩti cierĩ nĩ iratwĩra kwahota kuoneka ũndũ ũgũtarĩrio kũu kana ũkwĩrwo kuo. Na makĩria tũkĩaria ũhoro wa President Uhuru Kenyatta, ahota kuonania mũndũ ũrĩa agĩkorwo akĩenderera thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩroiga, "Wait for my signal, Uhuru tells Mount Kenya." Mweterere ndĩmũhe signal ya tũkũingĩra left kana tũkũingĩra right, kana cingĩkĩrwo cierĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩthiĩ na mbere harĩ ngari. Nĩ hazard. Ĩ, o. Nĩ hazard. Ĩ, signal nĩ ya mwena ũmwe. Ĩ, signal nĩ mwena ũmwe, cierĩ nĩ hazard. Ĩ. Ĩ. Rĩu tweterere atuonie atĩrĩrĩ, nĩ left kana nĩ right. Nĩguo. Nĩguo aratwĩrire mũthenya wa ira, nĩ ũramuona haha akĩaria harĩa Thiba Dam, kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Na nĩ wega kuga atĩ ũmũthĩ na rĩu arathiĩte kuo, no nginya ambe agĩkague miradi ya maendeleo. No nginya acemanie na atongoria matiganĩte nĩgetha mũthenya wa rũciũ karĩkĩrĩra na igongona rĩa gũkũngũĩra Mashujaa kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru. Kũu nĩ kũrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ kana nĩ mwena wa kaunti ya Kirinyaga. Ira nĩ aracemanirie na atongoria matiganĩte a Kirinyaga, nĩ maretĩtwo kũrĩa Sagana, na aramera matige gũkorwo me petty. Na Gĩkũyũ ngĩra mũndũ atĩa? Tiga wana. Aramerire, Petty nĩ wana. "Stop being petty." Eh, tigai wana na njĩra pettiness nĩ wana Kamau na Gĩkũyũ. Na nĩkĩo twerie Gĩkũyũ kĩrĩa kĩho. Uge mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Stop being petty." Petty, yeah. Wĩna wana mũingĩ mũno. Joan, you are petty. Ĩ, rĩu kũmwĩra ũgũtũmera ũguo nĩ kwa Joan kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Thuruthuru. Eh. Ĩ, rĩu ahota gwĩciria wamwĩra ũguo gĩa biũ, no tiguo. Aca. Nĩ kũhũthĩra wahũthĩra ta example. Ĩ, rĩu akĩmera matige wana rĩ, nĩ rĩrĩ nĩ gabica keho ka rĩrĩ gagũkorwo nĩ tũũndũ tũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũrĩ. Tũndũ twa wana nĩtuo mũratindĩrĩra handũ ha Mũrore mbica ĩrĩa nene na ũndũ ũrĩa mũnene na ũndũ ũrĩa wĩna ũguni. Mũratindĩrĩra tũũndũ twa gũthiĩ kana tũũndũ twa wana. Na ndahũthĩra rĩ Joan, ndinagweta rĩu rĩngĩ korwo ndagweta merĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo no thitango, no rĩu ndagweta o rĩmwe. Koguo ndingĩthitwo nĩ mũndũ. Ona ndĩ nĩ Joan ũrĩkũ? Haya, Haya. Daily Nation nayo ĩrauga, "On the warpath," no wĩ mbara-inĩ. Head of state cannot sack his deputy, but he could use other legal means to remove him. Tondũ President Uhuru araugire atĩrĩrĩ, na araririe na Gĩkũyũ, Njoroge, ekũrĩa Karatina, araugire atanarĩkia wathani nĩ ekũingata mĩici. Eh, aici arĩa, andũ arĩa maiyaga bũrũri, Uhuru nĩ aramaingata atanarĩkia gũtongoria Kenya. Eh, ndakarĩkia bũrũri ũyũ wĩna mĩkora, mĩkora ĩgakorwo ĩmĩingate thirikari. Nĩkĩ ngathĩti iga wapo ndĩraiga ũguo? Tondũ wa rĩrĩ, thikũ ĩmwe rĩ, kana kiumia-inĩ o gĩkĩ rĩ, deputy president nĩ araigire nĩ akoretwo agĩtwo mũici despite having supported his boss to win, atĩ nĩ asupportire president agĩthurwo, no rĩu maramwĩta mũici. Nake President Uhuru Kenyatta araiga mũndũ wothe arona mũici kana mũndũ wothe wĩte indo cia mũingĩ nĩ egũikio nja thĩinĩ wa thirikari atana Atanarĩkĩtie na rĩake rĩa wathani rĩ, mweri wenana tũgĩthurana rĩ, thirikari ya Uhuru ndĩgakorwo na mĩici, na ndaretigĩra mũndũ. Araugire mũici wothe wĩ thirikari-inĩ nĩ egũikio nja. President araiga atĩrĩrĩ, ndarĩ na kĩndũ aretigĩra tondũ ndarĩ kĩndũ ara lose. One. Gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ndararũgama. He has nothing to lose. Raila Odinga ararĩ kũrĩa Meru na arakĩamũkĩrwo mũno nĩ mũingĩ wa kũrĩa Meru. Nĩ mũramuona hau mbica-inĩ akĩrĩa mĩraa. Nake Deputy President William Ruto ararĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũrĩa araugire atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA harĩ ũndũ ũmwe gĩtegũkorwo naguo. Kĩama kĩa UDA gĩtigwĩtĩkĩria ngahĩha na ngucanio, na gũtirĩ mũndũ mũne tigiti na ithurano cia wamũrani wa kĩama. kĩa UDA cigekwo kũringana na waragania mana kĩhoto. Tondũ kũrĩ andũ amwe marauga atĩ mena tigiti, kũrĩ andũ amwe marauga nĩo marendwo nĩ kĩama, araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio, na mũndũ wothe ũkageria kũrehe ngahĩha kĩama-inĩ gĩa UDA no gũikio agaikio nja. Andũ a rũrĩrĩ rwa Nandi, nĩ ũraigua Nandi? Ndĩmendete mũno aya. Nandi nĩ mendete mũndũ wao warĩ legendary, wahũranaga na kĩndũ gĩgwĩtwo Mũthũngũ. wathani wa Nyakerũ. Etagwo Koitalel Arap Samoei. Rĩu marenda macokerio kĩongo kĩa gĩake. Haya. Na marĩhwo ciringi 20 billion nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩnirio nĩ mũnyakerũ. Kaĩ kĩongo gĩake gĩathire kũ? Gĩatwarirwo kũu Rũraya. Nĩ athũngũ? Oh. They want the return of Koitalel skull. Nĩguo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ndona wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ ũndũ nĩ tũkũhutia, nĩ tũkũhutia wega. Hena maũndũ mekĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Kamau, ũrĩa andũ mũndũ akoragwo agĩikara nyũmba ya goro mũno, na ndĩratwarana na mũcara wake. Na tũgatarĩrio atĩrĩrĩ Kamau, ũngĩkorwo ũrĩhagwo 10,000 One. mũico wa mweri, 10,000. wagĩrĩire kũrĩha nyũmba yaku kana nyũmba ya gũkombora ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ. Ĩyo nĩ ya goro biũ. Nyũmba ĩyo ũngĩikara ya goro biũ. Ndũkanakĩrie 12% ya mũcara waku kũrĩha nyũmba ĩrĩa ũraikara. Anga ũrĩhagwo 100,000 Kamau. Ndũgakĩrie 12,000 nyũmba. Rĩu Kamau andũ aingĩ mũndũ aikara arĩhagwo mũcara wa ngiri thate, agaikara nyũmba ya ngiri 25. Imagine. Agatigwo na 5,000 tu. Watuĩka maica mau mũndũ angĩ afford. Koguo angĩkorwo nyũmba yaku, ũngĩenda kũmenya nyũmba ĩrĩa wagĩrĩire gũikara kũringana na mũcara waku, angĩkorwo ũrĩhagwo ciringi 10,000, tara mũcara wa nyũmba kana mbeca iria wagĩrĩire kũrengwo cia nyũmba nĩ 1,200, iria wagĩrĩire kũrĩha rent. Haya, ithaa rĩa thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ tũkorwo na mheshimiwa Charles Kebiro, ũyũ nĩ senator wa Kirinyaga County, tũkĩaria cia mambura ma mashujaa. Na nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na Dr. Sam Kamau, ũyũ nĩ mũrutani wa university, na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ. Mambura maya ma kĩrĩa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩoneka. Nĩ waigua nĩ tũkũrora nginya speech ya president hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kũrĩa Madaraka. Nĩ tũkũrora kana deputy president na Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ makarĩrĩria president, nĩ makarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Na tũcoke tũrore atĩrĩrĩ Kamau, maya nĩ mashujaa ma mũico ma president Uhuru Kenyatta. Maya nĩ mashujaa make ma mũico. What next? Ekũririkanwo na kĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩririkana? Nĩ ta gũtara tũgũkorwo tũgĩ take stock ya maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte ĩno ya Jubilee. Na nĩ ngwenda mũkenya wothe agĩkorwo na kĩũria kana woni andũmĩre o tene namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Asante sana. Good. Thank you vijana. He andũ maranje na by the way Kamau, ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ mũno na nĩ ngũkwĩra imwe nĩ cia twacokereria. Thank Good. you. Haya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President Uhuru Kenyatta nĩ akũmithĩtie mũnini wake William Ruto kumana na kĩrĩa president augĩte nĩ mũnini wake kũhũthĩra ayuthi na njĩra ĩtagĩrĩire ya kĩũteti, akĩhũthĩra mĩario ya kũira mũnini wake atĩ, ya kwĩra mũnini wake atĩ kwanjĩrĩria ihenya tene tikuo kũhotana. President oho nĩ ahũthĩrĩte kana nĩ ahũrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Ndefe akiuga atĩ nĩ mũgeni wake na nĩwe ũmũtũmĩte akauhe aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. President akĩũria mũingĩ ũnyite Odinga mbaru. Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mathaa-inĩ ma Jumatatũ mĩaraho, President Uhuru Kenyatta athiĩte kinyagia thingira-inĩ mũnini wa Iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa egũkorwo akĩrutĩra wĩra mwerekera-inĩ wa mambũra ma thigũkũ ya mashujaa marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. President arĩ gũkũ agacemania na atongoria ngũrani a kaunti ya Kirinyaga na thutha ũcio kwambĩka thabarĩ ya kũrugũria tabarĩra cia mabirioni ma mbeca iria thirikari yake ĩkinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. President akĩambĩrĩria na kũgerera taũni-inĩ ya Karatina. Niĩ ndamwĩrire niĩ kĩrĩa itendaga no inegene. Etima. Bata wĩ? Bata wĩra. Na andũ a bũrũri wa Kenya makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ? Na nĩgetha gũtuĩke gũtirĩ mũndũ witũ ũkahũrwo harĩa hothe agakorwo, a? Ĩtiguo? Mĩario yake gũkũ ĩkĩiguĩka ĩrĩ ya kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thabarĩ-inĩ ciake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kuha aikia a kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana mwaka ũkĩte. Nĩ ndĩrarĩ na mũgeni ũrahĩtũkĩire haha, ndiũĩ kana nĩ mũramuonire. Nĩ mũramuonire? Mwĩciriei ũrĩa mũriuga nĩ inyuĩ mũriuga ĩ. No nĩ ngũmũria mwĩcirie. President akĩiguĩka kũhũthĩra ciugo iramũrĩka mũnini wake William Ruto na ũteti ũrĩa akoretwo agĩtwarithia kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu akĩenda gũgatuĩka president wa gatano wa bũrũri. Ndũmĩrĩri ya motaro ya president ĩkĩoneka makĩria kũrongorerio ayuthi. President ũrĩa ũtekumũkanagia wega ciugo ciake akiuga nĩ ekũrarĩria mũthenya wa gũciaria cararũkũ na mũingĩ wa gatagatĩ ka bũrũri ica ikuhĩ nĩorĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũthũrima atongoria wega mbere ya gũtua matua. Niĩ no njũke haha na ngume ũcio na njigue ũcio haya na ũcio ndĩmũkenie, no rĩrĩa ũgakorwo wĩna bata wa gũteithio ũrĩa wakwĩrire ũtĩ atongoria aku ndũkamuona. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akamenya Ngai. Ndamũria kũra irigo jameni, kũra irigo, kũra irigo. Tondũ ndeto nĩ thaka na ciĩ cama nĩguo ndũthiaga kuga kiugo no ndĩrona kamera nyingĩ haha ndikwenda kwaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩeranĩire kũriũkia thũgũrĩ ya mĩraa na kwagĩrithia ũtonga wa kaunti ya Meru na bũrũri hamwe na kũhukia thũ cia bũrũri kana kũhukia thũ cia bũrũri iria itamburanĩtie na njĩra ya ungumania agakĩgayũkania matamu angĩkayũkia matamu ma president wa gatano bũrũri-inĩ. Odinga ũrĩa ũhũndũkĩte gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa kĩrĩma icera-inĩ rĩa thikũ 2 kuha mũingĩ ũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte augĩte atĩ na kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri na atĩ thabarĩ ya kũhonokia bũrũri nĩ yambĩrĩirie na ndaragũagũa. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthiũrũrũko wa hakuhĩ o mũthenya wa thabarĩ cia mũtongoria wa ODM Raila Odinga itithirĩtie itanya rĩake rĩa gũkanenda kũiyũkia matamu ta president wa gatano thutha wa president Uhuru Kenyatta kũinĩkĩrĩria wathani wake na harĩa arũgamĩire etĩkĩtie arĩ na hinya rita na rĩngĩ kũriũnga bũrũri. Maua nĩ taũni ya mbere ĩrĩa Odinga ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi na Embu. Mũrango wa ndũmĩrĩri yake akĩũhingũra na ciĩranĩro cia gũkanariũkia thoko ya mĩraa, ũrĩmi ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mwena ũyũ na taũni-inĩ ya Lare. Ndũmĩrĩri yakindĩrwo makĩria kũrĩa kĩrĩndĩ gĩkumũrũrũkĩte na njĩra nene. Na mimi najua biashara ya miraa imeathirika, ama sivyo? Soko hakuna, sio? Kwanza soko yetu kubwa sana ilikuwa ni Somalia. Sasa Somalia wanafanya leo wamefunga, kesho wamefungua, leo wamefunga. Tutahakikisha kwamba Somalia inafungua soko yao kwa miraa yetu. Thutha wa kũnyuguta neti yake Maua, Odinga ũrĩa umagarĩtwo nĩ atongoria ngũrani ahũrĩte gatarũ mũiko nginyagia taũni-inĩ cia Maili 3, Lare, Kangeta, Muthara, Kianjaĩ na gũkindĩra mũthenya wake makutano taũni-inĩ ya Meru. Na tunamwambia aende awe rais wa 5. This is our Mandela moment. Mimi najua bado mnangoja ingoma no bweterete leita iri likodira twete atia eita iri likodira twete atia. Yule anajulikana sana kwa kupigania uhuru wa nchi hii ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mnataka Raila apiganie miraa? Icera rĩrĩ oho nĩrutĩte mweke wa gũthimana icoka gatagatĩ-inĩ ka atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Ngũrani cia gavana Kĩraitũ Mũrũngi na minista wa ũrĩmi Peter Munya ikĩaga kũhithĩka. Icera rĩrĩ rĩhũthĩkĩte gũthing'ĩrĩria aikari meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũrĩ tigiti wa bata gũthura kana gũkanaikia nja mũtongoria wothe. Niko na maneno muhimu ya kusema. Vijana, tunasema tunataka kuimarisha uchumi wetu. Leo nimeona watu wa Meru hawataki kupoteza kura yao na 2022 wanapigia nani? Nikisema baba mnasema tosha. Baba! Wengine ya mlima na sisi tunashikilia baba. Ninyi mko na baba. Icera rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩendekithĩtie gũka na thukĩro mweke wa mũnini wa president kũngĩgatuĩka gĩtikarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident. Tumerudi. Tumerudi. Thutha wake kũinĩkĩrĩria icera rĩake Meru wakerĩ ga kiumia gĩkĩ, Odinga na mbũtũ yake makũrika kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Embu kuha mũingĩ ũkanete kambu yake mũthĩ wa gĩthurano wakinya. Mko tayari? Mko tayari? Ũteti wa mwaka wa 2022 o kahora ũrathi woete mwerekera mwerũ na kũmbwo icoka nĩ ciĩranĩro cia o mũthenya iria irarutwo nĩ atongoria. Nĩ rita rĩngĩ rĩrĩa ũritũ mũingĩ ũrerekerio kĩrĩma-inĩ kũrĩa gwĩtĩkĩtio nĩ kũhithĩtwo thahabu. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa University wa Meru, kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Nĩwega mũno Julius Karĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnini wa President William Ruto nĩ arutire mũkana arĩa marahũranĩra na tigiti kana tigiti wa UDA kweherio kĩhĩtahĩtano-inĩ angĩkorwo nĩ mũhũranĩri nĩ agakuruhanio na ciĩko cia gũcogera ngũĩ. Ruto ararĩ mwena wa Kilifi icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ya gatano mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA aimaganĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Karo Kĩnyugo Mwaura. Akiarĩria hũranĩria tigiti wa UDA mwena wa gĩcũa-inĩ, mũnini wa President William Ruto augĩte ũrĩa ũkũnyitwo na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ na njũkanĩrĩro hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa tigiti ici no kweherio gĩathĩ-inĩ gĩkĩ amu kĩama kĩa UDA kĩrongoreirie gũtambũrĩkana na thayũ, ũigananu na ũrũmwe. Violence must never be part of the equation of UDA. Violence will never be part of the modus operandi of this party. We want reason, not force. We want ideas, not hooliganism. Thutha ũcio Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte anyitanĩra na aikari a Kilifi matũũra-inĩ ma Rabai, Kaloleni na Malindi. O rĩngĩ makĩũria aikari kũnyita mbaru rĩciria rĩa kĩama gĩkĩ rĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũrĩmi mũnini. Sisi tunatembea na hii gurudumu ya kazi ni kazi, na tunasema William Ruto ndiye atakuwa rais wetu wa 2022, si ndio? Leo naibu wa rais tukimchagua Ruto kama president wa 5 ndani ya Kenya kwa mara ya kwanza, na sisi wanyonge tutakuwa na hope ya kuwa siku moja watoto tunaozaa wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Si ni kweli? Kusaidia mkulima mwenye anahangaika, tumsaidie azalishe chakula zaidi, ndio tupate chakula zaidi, tuondoe njaa na pia wapate pesa mfukoni. Hiyo ni bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye hii ya kuanza hapa chini kuinua kila mtu, ama tuendelee kungojea ile inatoka juu hatujui itafika lini? Mũthenya wa kerĩ nĩrĩo Ruto erĩgĩrĩirwo gũtiriha thabarĩ yake ya thikũ 6 ya gũcaria kura cia gĩcigo gĩkĩ matanya-inĩ make ma kũiyũkia gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twamba tũikire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ magoti-inĩ na makĩria nĩ igoti rĩa kũrĩa Iten kũrĩa mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrathitangwo kũraga kana ũrekũĩrwo kũraga Agnes Tirop Mũteng'eri nĩ akwĩrĩkanĩte acokio kana ikare thero kwa ihinda rĩa thikũ 20. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ngũkũmenyithia twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.